kuja kurite muno muno na no wega muno karibu sana nigukurika ati ni tugukorwo tukinyitanira na mutarani witu rucinyo muthenya wa muthi ni muthuri tuhete gitio muno egwitwo bwana Elijah tugikorwo tukimulika muri matiganite meyo horo wigi kihiko na ni jua tiria tukori horo wigi kihiko turari horo wigi kihiko kia mwanake na muiritu kana muthuri na mutumia kana guka na shushu kio ni kihiko turaria uhoro wakio turona nikio githiete na mbere na gukorwo gikindiritwo muno muno thiini wa kirikaniro ati Ngai ni ombire muthuri na kiuba ni ombire mundurume na kiuba kinyagia uhoro wigi mutumia na ikiuga ati hena bata wa magikoro makiri hamwe ndombire mundurume akiuga mahikani aca akorirwa kiuba andu aria ni opposite sex. Karibu sana na rucine tugukorwo tukimulika muri matiganite nigie kuhibiria kihiko na githio kinene muno bwana Elijah. Karibu sana no ndi ndokorwo kigeithia mwiroreri wa Kiheo TV wene wajira ati jakurite muno na ndidetekia niguo jakurite muno no ni turagicokeria Ngai ngatho tondu no irathimo kuma kuri Ngai niguo mwiroreri wa Kiheo TV nigwenda gukugeithia thiini wa ritwa ria Jesu kwire good morning na njokie ngatho muno bwana Francis ni tondu wa mweke uyu uhete nigetha tuke turunge meri matatu megi uhoro wa kuhimbiria kihiko ni ngatho na ndidakorwo ndira mwiroreri uhoro wigie kihiko o hau hanini tujue kirikaniro rirakiugite kihiko niki kana hici ni twaikarania mucii ni mamenya kwa mwiritu ni mamenya bas maisha nasonga kana ni uria tugikaraga Nairobi tugagikarania kana ni uria tugikaraga murimo tugakiandikanira miaka ire twi hamwe yagithira visa yakwa yake expire gicoke gwitu Africa andu aingi ni maratauka kana ni mataukitwo horo wa kihiko na njira ngurani muno tondu ni kuri tondu maundu maingi muno maria mara inform kihiko ni ki makiri kuo thiini wa society true tondu toria tugaga ati culture is very dynamic ati ndikoragwo irugamite handu hamwe no kiugo kia Ngai kigikoragwo kiri oria kia kwari kiambiriria noguo kuri riu na noguo gugatura tene na tene ona Ngai no we uturaga as he was in the beginning niguari na noguo agotura tene na tene no maundu maria mwathani aigire namo maturaga ta Ngai tondu kihiko ni giathanirwo ni Ngai na ni Ngai waheanire mweke ucio wa andu kigia no horo ucio wa kihiko na njuge kihiko ni kigongona actually kihiko ni kigongona it's a covenant ni handu andu maithia makaiguanira na makerana ati kuringana na maundu maria maigitwo ma kindu giki gigwitwo kihiko undu ucio niguo tukurumirira kuma umuthi guthie na mbere muturire-ine witu na nikukira maundu maingi muno maria mainformaga kihiko ni kuri no horo wa society na society ni kuga ati kuri na miikarire kana unduire kana muturire witu na undu wa keri ni maundu maria matwaranaga na uria mundu etikitie na riu nie nawe haha turi haha bwana Francis ni ati nitwitikitie kuri undu Ngai augite iguru rigie kihiko true koguo ni kigongona ni njuga kihiko ni kigongona is a covenant is a covenant gatagati ka mundu rume na mutumia na kiagirirwo ni guturwo muturire wothe wanyu haria ugathirira kiuke Ngai kiugaga atiriri until death separate them oguo ni kuga atiriri ni kuma haria mwambiriria umuthe mwekira na bete mwekira na icuhi cianyu nginya muthenya uria umwe wanyu akauma thino ndiria umwe wanyu mathino riu ucio ungi ni etikiritio either gukihika kana kuhikania ringi kana agetikirio na njira imwe kana iri ingi agikorwo ni kuigua ni kuhota gwitiria maundu maria makiri kuothi akirugame muthuri kana mutumia utari na muthuri kana utari na mutumia okay koguo ni kuga covenant no ni raruta wira this covenant work oh yeah it works Thariu mundu gwitwo Francis umuthi ungithie wire mundu ni ngwenda kugura mugunda waku na mugunda ucio no awiriria na nwarora nweka study nwarora wega nweka due diligence na wamenya mugunda wi haria agiriire na ukuhota gukuhe value for your money uthie wire mundu ucio ni ndiraiguire ni already mugunda na ni ngwenda kugura mugunda uyu na mundu ucio kwire ni ndetikira gugikwenderia mugunda uyu kuma hau ni kwandikanira mwandikanagira na wagura mugunda ucio ri mugunda ucio ukoragwo waku
nginya hindi ĩyo ũkaũ dispose kana hindi ĩyo ũkaũneana kũrĩ ciana ciaku kana kũrĩ andũ arĩa ũngĩenda kũgaia mũgũnda ũcio. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, that becomes part of your properties kuma mahinda macio gũthiĩ na mbere. No kĩhiko gĩtuaga mũtumia kana mũthuri property yaku. Reketheria hau nigetha mũthikĩrĩrie na geciria atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ property ndakĩgĩa rĩ, ona ĩno ti part of the properties iria ngũkĩgĩa thutha ũyũ. Aca, koguo o ũguo mwandĩkanagĩra na mũkaiguanĩra atĩ ũũ nĩguo atĩ we ndĩha mbeca ici kahinda-inĩ gaka, na warĩkia kũndĩha mbeca ici na niĩ nĩngũkũhe nĩtũkũihũranĩria agreement, na ũcoke tũthiĩ kwa andũ a mĩgũnda ũheo taitũ yaku wambĩrĩrie kũrutĩra mũgũnda waku wĩra. Ũguo nĩguo kũrĩ. That's how a covenant is, that it's an agreement gatagatĩ ka andũ erĩ maiguanĩra na metĩkanĩria na gũtirĩ mũndũ waigua tahũrwo cenga makĩambĩrĩria. Alright? Koguo is a willing buyer, willing seller. Mũndũ ũrenda kũhika na mũndũ ũrenda kũhikania. Tondũ harĩa gatene nĩtũkĩũĩ wega mũndũ nĩethagĩrwo kana akaroterwo na rĩkuo gwakĩgĩaga na ũhoro wa mũndũ ihiko gũgĩkua mũno kana andũ gũtigana, ũhoro wa ndigano gũkĩingĩha mũno, kana ũgakora mũndũ nĩatuĩka abused thĩinĩ wa marriage tondũ ndaingĩrire akĩyendera na maũndũ marĩa eciragĩria angĩona thĩinĩ wa kĩhiko ndaramona. Number 2, they are not equal partners. Tondu haria matinaiguanira, koguo they are not equal partners. They don't have a side, they don't have comparative sides of bargain. Asha. Okay. Ethegio. Na rĩrĩa tũkwarĩhoria covenant ĩno ũguo, gwatuĩra atĩ no nginya mwena ũyũ nĩ maiguanĩra na mwena ũyũ nĩ maiguanĩra, rĩngĩ twahikania, tũthondeke mũciĩ, tũgĩe ciana, tũthiĩ tũkũrĩtie ũguo. Nona da tũkũhĩmbĩria atĩa covenant ĩno ũguo, na tũkũhĩmbĩria na njĩra ihana atĩa, tondũ maita maingĩ nĩ ũrona rĩngĩ hena ũrĩa rĩngĩ ũkĩrekereirio mũrigo wa gũgĩkorwo akĩhĩmbĩria no we ũrarĩmĩra tu kĩhiko, ũyũ ũngĩ nĩ relaxire. Francis Gwere, harĩ gathĩna tũkoretwo nako thĩinĩ wa society, na gathĩna kau gakoretwo atĩrĩrĩ, nĩ karĩa tugaga mũndũ nĩ atuĩka overly dependent. No ũtue matua maku wiki na wĩcirie ũũ nĩguo ingĩenda gũikara na mũtũrĩre wakwa niĩ ngũshape ũrĩa niĩ ngwenda. So ũgakora mũndũ nĩ atuĩka ta gacigĩrĩra atĩ atũraga ta mbogo mwĩtindia, koguo nĩ egũthiĩ ethe mũirĩtu aigue nĩ amũkenia na the following day mambĩrĩria gũikarania. Ũguo harĩ ũndũ ũtanahanĩka. Ũndũ wa mbere, andũ acio matinamenya nĩkĩ kĩu mathiĩ gũthĩgĩrĩria, na nĩ kũhũthĩire andũ acio na matinamenya mathĩna marĩa makoragwo thĩinĩ wa ihiko kana mũtũrĩre wa kĩhiko ũhana atĩa, kana nĩkĩ kĩngĩtũma mũtũrĩre wa kĩhiko ũrũgame, na koguo makaga kĩndũ gĩtagwo preparation kana kũharĩrĩrio. Tondũ o ũrĩa ũharagĩrĩria mwana akamenya kwĩmiria, ũkaharĩrĩria mwana akamenya gũthoma A, B, C, D, ũkaharĩrĩria mwana akahota kwĩĩkĩra tũmaũndũ twake tũnini by way of observation, by way of gũkĩmũthomithia na njĩra itiganĩte. Mũndũ ũrĩa ũraingĩra thĩinĩ wa kĩhiko, Francis, nĩ agĩrĩirwo nĩ kwamba kũria andũ erĩ atatũ, na nĩ agĩrĩirwo nĩ kũingĩra moko-inĩ ma mũtarani amũteithie kũmenya atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ arathiĩ gũthĩgĩrĩria na nĩ maũndũ marĩkũ marĩkuo thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũthuri na mũtumia. Ũndũ ũcio nĩguo tũraga mũno. Nĩ kũrĩ na maũndũ matiganĩte marĩa niĩ ta mũtarani njugaga mahotaga kũrũgamia kĩhiko, na macio monekaga hĩndĩ ĩrĩa ũrekwo premarital counseling kana hĩndĩ ĩrĩa ũraharĩrĩrio. Ũndũ wa mbere rĩ, ndĩciĩtaga pillars kana itugĩ iria itiragĩrĩra kĩhiko. Ũndũ wa mbere ndĩwĩtaga wendo. Wendo. Na wendo nĩ kĩndũ kĩhũthũ mũno gĩkĩgwetwo, Francis. Tondũ njũragia andũ wendo nĩ kĩ? Maũndũ marĩa njĩragwo, Francis, ũcio akanjĩra nĩ kĩũndũ mũndũ aiguaga hau ngoro, ona mũndũ ona ngani ona mũndũ ũrĩa endete akaigua ngoro ya rũga. No ũmũthĩ, Francis, ingĩkũria mũtumia waku mũkĩambanĩrĩria wamuonaga ũkaigua mwĩrĩ ngunyĩrĩrĩ kuma kĩara ona nĩ ũkwaga kũrĩa
atoka mweziri ona dokuona toro ona rimwe ndukuona toro dokuona toro ndiona ndeciragiro marua maria mandikagwo ndeciragia mari ma maheni no riu ndwagi confirm ati rimwe ona ndugukiona toro tondu wa gwiciria mundu ucio na ni tondu wa imagination ati ni muturire uriku muguthi gutura nake no thutha wa kahinda gaikara uria mahinda marathie ri wageithia mundu ucio ri ukaigua hatiri undu aigua ona ndukumuhurira thimu wahimbiria mundu ucio ri iyo muhag ukaigua gatari o kawaida nduka ni turanyitana he mundu uranjirire atiriri ona ni kuri andu marakinya handu agathie magathie bafu hamwe bafu no we ndari undu onaga na ndari undu aigua gatora hanika I don't know whether you get what that really na hale makiambiriria Francis kumuona tu mwiri wothe ukaburuka na undu ucio niguo mundu andu aingi makoragwo magita wendo kiundu kiu gia kuigua mweigwire those feelings of excitement and ukaigua to redo utinda hau ndio na no ugure nguku no ugure pork no ugure kiria kingi kanyamu kare gothe angigwitia muthenya ucio ungikorwo wina mbeca no hote kuruta no geciria ucio niguo wendo no Francis wendo ni wira na hu ni unjiraga andu korwo twahota ku understand ati wendo ni ki ni tukuhota kuhimbiria kihiko na ni njiraga andu ati wendo ni wira uria we urutaga nigetha uhote guikara na kindu kiria wendete kana na mundu uria wendete wendo ni wira uria urutaga tariu ni ugwiciria uhoro wa akorwo hena wina thaa yaku angikorwo ni urenda guikara nayo ri no nginya akorwo ni fataraga gwikirwo ihiga wikire ihiga akorwo ni fataraga kumi charge ni fataraga guchanjwo na thitima ichanjwo akorwo ni thimu the same case so it's a process, it's a journey and it is work that you do o muthenya wirutanirie kumenya ni ati ogwo ingika mundu uyu amenye ati titheru ndamuya ta kindu kana mundu wa bata thiini wa muturire wakwa kuguo ni gathabari ure hotha na ni kawira uraruta o muthenya nigetha mundu uyu amenye ati ndi umwendete. Alright? Na thiini wa wira ucio ri ni kwenda kuga hari no horo wa a lot of sacrifice. Tondu ndungiruta wira Francis wajera ukinyire guku thaa 11 andu makiaria horo wa mbura ni ona tarigwo tondu ngioka gutuma na mbura ndaigwa thaa ici ni yurite muno he murata wako wajirire atiriri andu aria makoragwo jamu indiri ni andu aria maruta wira wa kwandikwo no ene wira ri makinyaga mbere ya jamu true tondu bathia kuhaririria na kubanga wira uria guka kurutwo ni aria meguka kuruta understand koguo mundu uria wethete wira na ona maturagia ati weri ina gereire fareo tiga kujira ati wacererwo tondu kuma na jamu kai ni itagirire thika road tondu andu acio makoragwo mena ni maroraga hau kabere mbere ya gukite ri ni maundu mariku manginjoha ni mone gukorwo ndakinya kuria nguthiaga itwajira Francis na nigetha ndikanyitwo ni maundu macio ri ni ati ingika nigetha ahote gukinya kundu kuu na maria magirire so gukira kuga atiriri ni wira urutagwo na wira ucio ndungirutwo hatari no horo wa kwiruta kujitoa muhanga ndio na gikuyu nguga atia kwiruta no nginya riu we hane hera tugatiriri no nginya wirutire muoyo na ngoro and everything exactly no nginya wirutire wirutire nigetha mundu ucio amenye biu ni umwendete now nigetha mundu ucio amenye ni umwendete ri he gathabari wagirirwo ni kugerera gathabari getagwo riri uhoro wa gutaukwo mundu ucio muraikarania nake ri ni mundu wa muthemba uriku utaukwo mundu waku understand your partner umumenye nake nawe pia ta mundu wimenye tondu riri it is two way Francis mutumia akienda
agĩũka mũtũrĩre-inĩ waku rĩ okaga arĩ a package na package ĩyo rĩ ĩthondeketwo nĩ ithe na nyina kana aciari ake, ĩgathondekwo nĩ brothers ciake, ĩgathondekwo nĩ ruo anagerera, ĩgathondekwo nĩ mathĩna anahĩtũkĩra, ĩgathondekwo nĩ maũndũ ana achieve thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Koguo rĩ harĩ na maũndũ, harĩ na trauma ya mũthemba hihi ĩ thĩinĩ wake, harĩ na maũndũ aretigĩra mũtũrĩre-inĩ, na harĩ kĩndũ aroraga kana harĩ ũndũ onaga mũndũ agĩũkĩmũ approach ageciria mũndũ ũcio abangĩte ũru igũrũ rĩake, na harĩ ũndũ okaga kana ona harĩ kĩheo ũngĩmũhe ecirie ũramũharĩrĩria nĩgetha ũmũ abuse. Tũkantwanyita rĩu inyuerĩ mũkĩte gũikarania rĩ, we nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩtaũkwo kana kwĩmenya ta mũndũ, ũmenye atĩrĩrĩ ndakaragio nĩ kĩ, ngenagio nĩ kĩ, nĩ maũndũ marĩkũ matũmaga njigue ta ndanyararwo, nĩ maũndũ marĩkũ matũmaga njigue ta ndathĩna mũno ngoro. Umenye self awareness. Alright, ucoke wĩũrie atĩrĩrĩ nĩgetha ndĩkore maũndũ-inĩ maya rĩ nyumĩte kũ. Alright, tondũ rĩrĩ there must be things that inform why you feel and you fear what you fear and what you feel. No nginya hakorwo hena maũndũ matũmaga ũrĩa ũiguaga na wĩtigĩre kĩrĩa wĩtigagĩra. Now matukũ matarĩ kũraihu mũno rĩ nĩ ndarĩ na counseling ndekaga na mũthuri ndĩmwĩre mũthuri mwanake tondũ agĩikarĩte kĩhiko-inĩ less than 2 years, ahũrire thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ reke ngwĩre niĩ bwana Elijah nĩ ngwenda gũtigana na mũtumia wakwa acoke kwao tondũ ti mũgima. Ti machua. Okay. Ndahikirie andũ matikiugaga kĩana. And it is very painful and very sad. Mũndũ ũrĩa ũretaga mbĩ, mũndũ ũrĩa ũraiguaga nĩwe ũradefine mũtũrĩre waku, atĩ the spinaga around mũndũ ũcio, nyina wa twana, nyina wa kana gaku, nĩ wamuona ahana mwana, na waigua ta ti mũgima, ti mũkinyanĩru, ti mature. Ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ gĩtĩkĩre agĩcoke kwao agakĩrererwo. Akĩnjũria atĩrĩrĩ niĩ ngũkũhũragĩra ngwĩre ũrĩa ndĩraigua. No wanjĩra reke ambe acoke kwao. No wanjĩra ambe acoke kwao. Ngĩmwĩra hihi niĩ ndũnahũrĩra ũnjĩra ũrĩa ũraigua. Wahũrĩra wanjĩra atĩrĩrĩ ndĩrenda mũtumia wakwa acoke kwao. Na tondũ nĩguo ũrakĩenda rĩ ndimuoya. Already you decide. Yes, you have made up your mind. Ndingĩoya mũtumia waku ndĩkĩmũige gwakwa tondũ nani ndakĩrĩ na wakwa na ndarĩ na wakwa hĩndĩ ĩyo. Ndingĩkĩoya waku ngĩige gwakwa. Aca. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũngĩtũteithia atĩa. Ngĩmwĩra koguo ĩ ũkaũire nĩ atĩ ũguo ũraigua, nĩ atĩ ũguo ũrona. Agĩũka akĩndarĩria akĩnjĩra mũndũ ũyũ ingĩkinya hingũre mũrango by mistake wĩgũthithanie kidogo nyonaga maithori maitĩka. Okay. Tiga nĩ tũranyitana. Mũndũ ũyũ na rĩmwe nĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndĩrenda twĩke gĩko kĩa kĩhiko. No tũgĩthiĩ gũkinyana kũrĩa shamba letu ngona ambĩrĩria kũrĩra, ngona maitho maihũra maithori. Ngĩmũria atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ wenda kũmenya maũndũ marĩa mũtumia waku anagerera mũtũrĩre-inĩ nĩgetha rĩrĩ ũmenye atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ, tondũ nĩ kuga he kĩndũ kĩmũhete trauma, ena trauma. He kĩndũ aririkanaga, akaigua thĩ nĩ yathira, akaigua rĩu maũndũ nĩ gũka maroka gũthũka ndagĩka ĩno. Nĩ ũrĩ weciria gũikara thĩ nake ũmũũrie atĩrĩrĩ ta njĩra atĩrĩrĩ mũtũrĩre waku rĩ ũhana atĩa. So niĩ ngĩka andũ premarital counseling kana makĩenda kwambĩrĩria kĩhiko nĩ ndĩmahĩtũkagĩria kanyamũ getagwo firewalk kana kũhĩtũkĩra makara-inĩ mahiũ. Na ũrĩa twĩkaga nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũgĩaga na ihinda rĩa gũcokia
maitho na thutha tukerana atiriri niki wahitukiire ni maundu mariko wahitukiire matumaga uririkane ukaigua to kwenda kurio ni mutwe kana ukaigua to ngirira kana to ngigirika ukaigua ruo ukaigua marakara even now na tugikiaria ningiheana rugano rwakwa muthuri akiheana rwake nake muiritu kana mutumia uyu ri nake akiheana rugano rwake raugaga atiriri ahikirwo nake okay gekairitu kagimagima kindu class 6 7 itheri I think kari class 6 itheri over time akiambiriria kugia na sexual inclination towards the girl akiambiriria kuegemera kairitu gaka maundu-ini ma ruyo step father aha kidogo ri akiambiriria gukoma na kairitu kau agika defile nigakihitukire ruo ruingi muno tondu ni kairitu gakiri na mwiri munena nene no oni urakiona ni kairitu ni primary ni mwana gakihitukira maundu macio class 6 part of class 6 towards the end class 7 gakihitukira maundu macio gakinya class 7 ri kuria mwisho-ini gakira nyina atiriri kuria ndathomagira ri na tondu tata witu ni akoragwo kuu ri no nyende ujenjerie kuo tondu ni cukuru ino ri ndina mathina 1 2 3 gagikihenania keherere step father gakiherera step father ri gagithie gwa tata we ri nakuo kwina mama we okay right na shaitani ni muru tondu rimwe ri anga akwerekagira full blast koguo ri nako kairitu kare ari gekorire moko-ini ma tata we mama we riu agikora mathina-ini macio class 8 secondary gatiahotire guthie thukuru njega kugathire day school in the neighborhood tondu na guthoma gatihota guthoma mwana uyu ni psychologically tortured yes koguo gagithie kuu ri one day gakiuma cukuru ri gicagi-ini ri gekindu form 2 form 3 gakiripo ni arume igana they actually left her for dead no nikahotire kwikokota thutha magatiga na agigithie mucii riu after some time niguo gakiurire gicagi gagithie Nairobi wetha wira wa maid kana wa house girl koguo mwana uyu ri ahika orire mathina no onaga muthuri wake akaririkana uria athuri mana mwika true koguo ri trauma iyo ri ithiini wake so ni twagithire gathabari nake nigetha hote gwika atia kwambiriria gukihona na I am happy to say even today miaka mingi mario hamwe wow awesome. na mwana muiritu ndatwikire ati ari premature kana ndari immature ndikuga ati muiritu ahitukagira kindu gitagwo trauma riu hindi ria wa understand mundu waku ri ni hotaga kumenya atiriri ni ati ungimwoya ni ati ungimwariria ati ni mugambo uriku ungiruta umurehere guoya umurehere thina kana utume ecirie hatikaini alright so understanding kana gutaukwo ni mundu waku kumenya mundu waku wega ni kindu kia bata muno thiini wa uturo kana uhoro ucio wa kuhimbiria kihiko tondu ndungihota kwenda mundu utori tondu njire ni wira koguo ni wira atiriri ni ura defend mutumia waku nake ni ara ku defend ni amenya weaknesses ciaku kana uhinyaru waku na we no amenya uhinyaru wake koguo no ahota kwambiriria guthie ukimu gandaga no kimugitagira mundu ucio ni ambagiriria kuigua atiriri ni wa bata ona ni areyenda ona ni arakena mugitwarana ni aramenya ati uguo araigua no guo aikarite na maundu maria ambiriria ku achieve muturire-ini wake arama achieve ni tondu you have become a valued companion wow tunyitanite muno riu macio ni maundu meri rwa mbere ndauga niki ni horo wa wendo na ndauga wendo ni wira no ndungiruta wira ucio utari na ki utari no horo wa gutauka ati mundu uyu ni mundu wa muthemba uriku undu ucio ni mabata muno
nigetha o uria urenda kuma kuri mundu waku undu ucio urathie kuongerera gikeno na thayo na gwaka mundu ucio. Ona mweri kuri andu mari na irotona ati ni ndenda gutuika kina no ndiahotire, no wina uhoti ta muthuri kana wina uhoti ta mutumia wa guteithia muthuri waku kana mutumia waku gutuika kiu endaga gutuika niguo, because it's never too late. Koguo gutaukwo maundu macio riu mundu ucio ni ariguaga atiriri gutire handu ngwenda tiga haha niguo. Undu wa gatatu njugaga ni pila ya goro muno ni uhoro wa kumenya ati ni twagirirwo ni gwitigira Ngai thiini wa kihiko gitu, tondu hari undu Ngai augite iguru wa kihiko igana tiguo niguo. Ugoma thiini wa ibuku ria Maraki 2:14 yugaga urarira ukahoya ukaihuria kigongona giakwa maithori no ndigukuigua tondu ni utete mutumia waku wa wanake waku. Ungirora uguo ri ukuona uria Ngai avariute kihiko na njira nene muno. True. Tucoke tuthie thiini wa ibuku ria 1 Corinthians chapter 7 na unira ugo uria muthuri agirirwo ni gutreat ukerwa atiri mwiri waku no wa mutumia waku na mwiri wa mutumia waku mwiri wa mutumia no wa muthuri wake naguo mwiri wa muthuri no wa mutumia wake. Koguo uria muthuri arenda na mwiri wa mutumia wake niguo guguikara na uni hoeragwo atiriri ungithoma thiini wa ibuku ria Galatians ekauga atiriri, Ephesians chapter 5 ekauga atiriri, submit to one another. True. Ephesians chapter 5 verse 21 submit to one another. Abotigane na 22 tondu ni wandu mendete guthoma muno makauga atiriri, wives submit to your husband as unto the Lord. Yambiriria atiriri, mwinyihanagirie mundu na uria no koguo ni kwambiriria haria, so you are equal partners. Koguo riu ugakiona hari uria Ngai augite nigetha hote gukienda gukiuga na njira ngui that ngiariria andu ndimeraga ati kwina pira ithatu cia muno iria itumaga tuhote kuhimbiria kihiko, iria tungihota gutariria na njira ndikadikiru ndacigerera haha iguru. Undu wa mbere ndauga ni uhoro ucio wa wendo wa kuruta wira nigetha mundu ucio amenye mwende. Uhoro wa keri ni uhoro ucio ndauga uhoro wa gutaukwo ni mundu waku. Uhoro wa gatatu ni uhoro ucio ndauga wa uhoro wa gwitigira Ngai niguo tatu. Thank you. Tukwamba gwikirirwo hanini ndeti ni yagia cama ndona nginya haria tuthiagira twathitie uguo huo tugicokiriria ni gukorwo gikindira ciugo icio uguo ati marriage that prays together lives together ni gutwira kanyo uhoro wa ma. And then hena undu ungi haha andu makoragwo makiuria muno ndio kana ugutwira ni undu mahembirie kihiko kiao ati muthuri na mutumia maikarania ndimenyaga ni miaka iri kwiyo mokaga makahanana ukona we baba wanyu ri no tukuri wa your sister kana ikiri your brother ndio kana ni nyonaga uguo na andu ukona ati marathi mugunda mari hamwe ona no karigo ni brother yakwa ati ni muthuri wakwa tukuru baba wanyu tukuru my family nona ndu ciana nacio igoka ihananĩtio ũguo ndikana andu mangĩhĩmbĩria kĩhiko nĩ matũma nginya twana tũkahanana nao tondu kĩangĩ ũngĩrora twana nĩ ta mũkũnga mbura rainbow ũkarigĩa no agũkũ kana meko DNA haya tuna mũtaaramu gwĩtwo Bwana Elijah reke twambe tũikirie na nĩ tũracokereria. Thank you. Ino ni ceceni ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku.
mundu athomaga gwakona wira ahote gwikuria muturire-ini na nikio Jewel Technical College twikireire muno urutani wa kothi iria mundu arikia atangiikara atari wira. Turutanaga kothi professional ta journalism, certified nurse assistant, ICT na catering and hospitality. No turutanaga kothi ya moko ta electrical engineering, plumbing, cosmetology na hairdressing. Oho ni turutanaga foreign languages ta French, Germany na Korean. Na no turi na short courses ingi. Jewel Technical College ni certified nativeta. Tukoragwo Sambu Jewel Complex gorofa ya 3. Thimo cito ni 0701 300 Intake nathie na mbere. Wakia maito Rukara wa Seslands Limited ni makoiguete thutha wa gukorwo kioria plot mwena wa Gatina makinyete kuo magagucagurira ya Prime. Imagine no mitani kuma tauni ya Karatina kundugite na njira nene, thitima, mai, on site, barabara ni arami na waikari newe metereirio twike neighbor. Mugunda uyu uriganiria na kanitha wa PCA Ragati Secondary School na ya wabici ya Shifo na ya mai ya Mawasco irio hau reri ona weri hakuhi na cio beacons ikagayania wega. Guko niko kwegongia kanyumba cia guikara ona kana cia gukomborithia na ningi no wike large scale farming na todo university ya Karatina irio hakuhi no wake hostels cia rutwo. Thogora ni mubashirire amu plot cia 50 by 100 na ringi milioni 2 tu. Title deeds ye tayari na title ya kudekeragia thiko 14 ni undu wa makeria. Shera wabici cia Westlands Limited mwena wa Roiro Town. Star House, follow room number 411 iguru ya Power Star Supermarket. Hoda namba 0793 999920 origi 0793 999920. Westlands Limited, shamba lako, title yako, bei yako. Dago Madam Salma Idira nini ni principal wa Jewel Technical College. Kuthikiriria kwa we tuthikiririe muciari mundu ngienda guthoma college kana murutwo urarikirie college no ranyita grade yoro yothe mere njega muno kinyira Thero West. All of you we welcome in Jewel Technical College. Kura tuthomithagia technical courses, tuheanaga diploma, certificate na artisan. Mundu wothe agikorwa atigire cukuru, you dropped out of school you do agitumi kimwe kana kingi ona one trauma encourage kwina courses toga cigimateithiriria tukamathomithia skills mundu angihota kwiyandika kawira kana ona gwiteithia muturire. Courses cia imwe ira tuthomithagia ni electrical engineering, ni kuri na plumbing, ni kuri na masonry wira kwa kana mahiga, kuri na cosmetology hera tuthomithagia guthondeka njuiri maundu mothaka, ni kuri na hospitality kuri tuthomithagia andu maundu ma kuruga guthondeka na andu arutwo aitu marikia ni makoragwo mari tukamekirira graduation na makagĩa na certificate. Ni tumethagira attachment thini wa kundu gutiganite na marikia hihi mundu agiga attachment yake wega akandikwo time turn. Turi na short courses thini wa technical courses twagweta ni kuri na short courses tekaga wiki 2 mweri 1 mieri 3 ila mundu angihota gwika na agie skills. Ni tuthomithagia lugha citiganite, ni tuthomithagia Korean language, tuthomithagia German language na ni tuthomithagia Githungu. Mundu tahotete gwika Githungu andu mategũcera gũkũ bũrũri ni matoe Githungu, ni courses cia Githungu na mundu no eandikire. Ungienda gucerera ithuĩ tukoragwo thĩinĩ wa building itagwo Jewel Complex kuria Roysambu. Intake na namba cia thimũ nĩ 0701 3071. Jewel Technical College. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Sharo ni huho uhuhagwo niguo banda ni kunorwo unoragwo nake mundu ni guthoma athoma kana agathomithio niguo teke muhagiriru ni maundu. Ndikuragira agitani matiganite tugathoma hamwe oro wigie mirimu ire irathĩnia mĩĩrĩ itũ. Na mwiroreri tugakuhe mweke wa kuria ciũria ciaku. Ni muthenya wa kerĩ una ciehanda thaa 1
na nuthu tabarĩra ĩno ĩgacokerwo mũthĩ wa Jumamothi mathaa o ta maya. Ino ni ceceni ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Kurithanĩtie wega gwĩciria direct nĩ kĩgĩire cama mũno tondũ twĩna ndagĩka 7 ũguo na mũtarani witũ no gwĩtwo Bwana Elijah. Na Bwana Elijah tucokererio hau ũguo tũkũrĩtie ũhoro wĩgiĩ family iria ikoragwo ĩkĩhoya hamwe, nĩ family ĩkoragwo ĩrĩ na ũrũmwe, maikaraga hamwe, koguo mahoya nĩ ma mwanya. Mahoya nĩ kĩndũ kĩa goro mũno, no njugaga mahoya mama. Genuine prayers. Uguo ni kuga atiriri mwina relation mwina ngwatanĩro njega ya Ukristiano wanyu, na nĩ mũrahota gũikara thĩ na mũkagĩa na ihinda rĩa kuhoya hamwe, no na mwahoya hamwe ri mũkagĩa na mweke wa kwĩyũri gũchan, kana mũkagĩa na ihinda rĩa kũrora either korwo nĩ kiugo kĩa Ngai hamwe, kana mũkagĩa na ihinda rĩa kũrora project iria mũreka hamwe, mũkagĩa na ihinda rĩa gwĩciria mĩaka 5 tũgakorwo twĩha, na nĩ atĩa we mũthuri ũgwĩka nĩgetha tũkinye hau mĩaka 5 ĩgũka, na nĩ atĩa we mũtumia ũgwĩka nĩgetha tũkinye hau mĩaka 5 ĩgũka. Koguo mahoya nĩ mabata mũno tondũ nĩ mũtũmaga Ngai akorwo gatagatĩ-inĩ kanyu, akaikarania hamwe na inyuĩ, akamũteithagia, akamuhe ũũgĩ ũrĩa wahetwo Suleimani. No nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, Suleimani ambĩrĩirie na ihoya akĩra Ngai atĩrĩrĩ, niĩ ngwenda uhe ũũgĩ hote gũthamaka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. No ũũgĩ ũrĩa aheirwo rĩ, he ibuku rĩho rĩtagwo Koherethu, kana rĩtagwo atĩa, Ecclesiastes. Riugaga atĩa, maũndũ mothe nĩ tũhũ wa tũhũ. Nĩ wandĩkire ibuku rĩu? Ni Suleimani. Andĩkire na ũũgĩ ũrĩa ahetwo nĩ Ngai. No andĩkire a big chunk ĩrĩ mĩrirwa ya kĩheo kĩu ahetwo nĩ Ngai kĩa ũũgĩ. Tondũ aheo kĩheo kĩu nĩ Ngai kĩa ũũgĩ rĩ, maũndũ marĩa ekire arĩ na atumia igana marĩngĩ kwĩ 600 angana, tuge nĩ makinya 1000 tondũ nĩ akĩrĩ nginya arĩa aigĩte metagwo mpango wa kando, nĩo concubines, mpango wa kando arĩ nao 100 700 na 300. Ndiga turanyitana riu mundu uyu ri arora ari ndathie he mutumia wa mbere, ndathie he wa kere, wa gatano, mutumia kinya mutumia wa 1000 ndinaiganira tukandi uranyita. So ni kwendaga atiriri, ona waheo ũũgĩ, ona waheo kĩrĩa wahoya, tondũ wahoya kĩhiko, wahoya thayũ thĩ wa kĩhiko ri, arĩa mahoyaga hamwe ri mahoyaga thayũ, makahoya wendo, makahoya gũtũrania. No nĩgetha maũndũ maya mothe mahinge ri, Ngai nĩ akũhete maũndũ ma gwĩka. Na niho ndauga atiriri, no nginya kũgĩe na responsibility. Mũbangane, mwĩrane atiriri, nĩ twaheo kĩndũ gĩkĩ gĩtagwo ũtũũro hamwe. Mĩaka 5 ĩgĩkinya rĩ, nĩ tũgũkorwo twĩna buroti itũ. We mũthuri nĩ kĩ ũgwĩka? Tondũ kawĩra karĩa ũrutaga kahana ona rĩ, ũgwĩka atĩa nĩgetha ingĩra sako na weka ona. Be practical in your living. Andũ matige gũikara metereire Ngai akamahingĩria maũndũ. Reke andũ mamenye atĩ Ngai nĩ wĩra wake wa kũmũrehe hamwe, na kiu nikio kiheo kiria kinene, agacoka akamuhe ũũgĩ, kiu nakio ni kiheo number 2, agacoka akamuhe ũhoti, kiheo number 3 gĩa gwĩka maũndũ marĩa mangĩtũma mũtũrĩre wanyu ũtuĩke a spark ya kũmũrehe hamwe, no ti ya kũmũtigithũkania. Okay, thank you. Rigitanda gikemwo guo ni tuonaga andu mahikanĩtie nginya makahanana. Nginya tuona turia magia makahanana uguo. Ni kuga riu aya ni mahĩmbĩirie riu kĩhiko hatirĩ ũndũ ũngĩ. Acio nĩ andũ mahĩmbĩirie kĩhiko, makaiguanĩra, mwĩcirĩrie wao ũgatuĩka ũmwe. Tondũ iroto ciao nĩ imwe, kĩoneki kĩao kĩa mũtũrĩre nĩ kĩmwe. Koguo maũndũ macio rĩ ni mathiĩte manyitithanĩtio wega thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Rĩu manyitana ũguo maũndũ macio rĩ, magatũma andũ aya rĩ magakorwo ũrĩa mathiaga, ũrĩa meciragia, ũrĩa maragia, ũrĩa mekaga maũndũ maratwara
maundu maratwarana koguo nikio gukiona ati hari na maundu maingi muno maratuma andu acio mahanane no makiae kuhanana oraihu no kuhi no mwaririe mwikire wa maundu otori umuthi Francis thikagiriria andu aria mathiete ruraya ukigwa jamba yakinyite standard 8 guku Kenya no githungu kiria raria nite nyitite kiruma na maniuru niki tondu ni atuikite kindu gitagwo cultured ni atuikite cultured in the western culture na njira ya language augo noguo andu aya mathia manyitanite muthuri akasimilate culture ya mutumia na mutumia akasimilate culture ya muthuri o kahora rigo kiona andu acio ni mararia rumwe ni mareka maundu umwe ona tondu kiria mariaga na kiria manyuaga nikimwe no na maikaranagia hamwe gutiri kindu matashiaga okay koguo hena likelihood ya andu acio guthie mamenyanite muno na guthie mahananite over time but it has to be a very very deliberate and intentional journey no nginya korwo ni thabari mundu atuite na ngoro yake ati nie ni ndahikia mutumia uyu kana mutumia uyu ni ndahikira muthuri uyu ndahikira muthuri ngumutua wakwa ndahikira mutumia ngumutua wakwa I'll make her different from others kuringana na uria gutwarana nake kuma riu na uria ndikaga na muturire wake should be different ati agikira ugu ariugago araririkana o weu ne gatho matha maitu na bondo na mahiu kogo ni twacokia gatho cia mwanya muno bwana Elijah na ni jui rigi hena couple marenda gukorwo makiambiria rugendo kana hena already couple married kuli na arĩa rĩngĩ mangĩkorwo marĩ group-inĩ ciao kuli na angĩ mangĩkorwo me kanitha-inĩ na rĩu tondũ rĩngĩ matihotaga gũka gũkũ studio kũrĩria ciũria gũkũ no mende rĩngĩ gũkorwo makiaranĩria hamwe na rĩngĩ maku-invite magwĩra rĩu rĩ kana rĩngĩ hena erĩ tu peke yake na twana twao kana erĩ tu marenda gũka makuone twaigũrũ wario wega mũno kĩheo rĩu rĩ twenda gũka megũkũnyitana na bereko hũthũ mũno social media rĩngĩ wĩkuo at least nĩguo after here nĩ mũgũtĩka atĩ nĩ mwathi na mbere na ũkorwo mũkiaranĩria. Thank you. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri ona nĩ tondũ wa that session njuge atĩrĩrĩ ũngĩenda kũnyita no ũnyone na namba ya 0720 836 967 jokere 0720 836-967 na kuria Facebook no nyone kundu gugwitwo Facebook Elijah Gachunga ungithie ku Google Elijah Gachunga official ni kuhota kunyona na ni tugukihota kwaraniria nawe muthikiriria na mwiroreri. Thank you very much. Asante nĩ twakena na no tũgũgwĩtwo rĩngĩ tondũ nĩ twakĩmũrĩka mũndũ matiganĩte megiĩ kũhĩmbĩria kĩhiko and then rĩngĩ andũ maikara hamwe challenges nĩ ciumagĩra no na rĩu challenges cioimĩra rĩu nĩ niĩ njoke witũ o mũndũ acoke kwao mwĩna twana tũgũcoka kwao nona challenge nĩ ciayumĩria ũndũ gũcommunicate agoka igũrũ piũ rĩu no gũkathi nona rĩu kariga communicate tũkwaranĩria atĩ rĩngĩ andũ makahĩtania rĩu communication ya karamo kindly wake up kindly have left what you see kana communication ingĩ cia profile no mnyona profile ira communicate profile ya thimũ ĩgacenjio ya WhatsApp ũrĩa ndũmĩrĩri ĩrekĩrĩtwo hau we nira kudunga biũ nethetigo no ndwari tugutukania kiona ona nyimbo ukaigwa hena nyimbo iraino no ndunagwetwo no hena nyimbo iraino we wacha tu haya tumana mutarani witũ gwĩtwo bwana Elijah nĩ twarĩkĩrĩria nĩ tũgũtũngana thaa mũgwanja nĩ ndomohoro makĩheo kabirũ na njĩra itiranĩte ngatho kũrĩ mũndũ gwĩtwo Ankoji kana Gachara Santi otomwe na Brian hamwe na mũndũ gwĩtwo MC nĩ ngatho ona ningĩ mũndũ gwĩtwo Joyce nĩ egũkĩte nĩ okaga gũtũikaria kidogo ũguo na tũkoragwo tena Wanjikũ wa Ndĩri tũjĩtagwo Wairũra kĩna mũthenya wĩna umithio.